Poi che acqua è ne? Come la tua acqua? Ugo ti ho due caffè now. Non so se non è ok. Non è che è un gaura guado. Kakimoto mira. Guarda, we can't tell you almost all. Coina, Nigeria, Coina, Macaria. La Macaria, mamma, there, mira, macore, maggiore. Nia de heide, sucrua, make up. Nia, give me la make up. Naruto, di anabia, sia cogora. Tools, can I see? No, get the corner hotta cultaviro. No hotta cultaviro. So I make up, Nadi hotta cuivorera, and near the tago keda, Macaria. Tiquada, Nijugo keda, near the everything to do with beauty. A meridia macon he talk on a gang is walk a sukuru one day one time. Rimoni Jiguara disappointed. Todo, you never call that day the cocoda de Girelli. Maybe they give a metanagi to Kakiria, he near Dara. Na rume nyareu thaisi digithoma tondu ndireciria uhoro wa uri angukiruga menyina wa mbugu ni wiciragia kumeneka kugwa kugothe kumanite na kumenwo ni your mom uhari akwambiriria ii tondu kuma hedi yo ruwa kidigana maria mothe ndakigirira nginyo muthi uyu ri ni kumana nake tondu faruthi koronia njoire ona agiturere na thina ri ni ngi understand no ruwa tigire nyina wa mbugu tari na mbere kana thutha nyina wa mbugu ririkana kuri hedi andu maugite nyingatwo kuu gwitu tondu ni ni ndirarehe ndiratuma ciana itigathi cukuru no gwa cucu wanyu gwa cucu witu cucu witu akimera ndamuingata guthii ku nginya mama itu ni maugaga nyingatwo na tata witu makauga nyingatwo tata witu uyu ri tiri niwe wanjoire akinja tuguthi nake aikitio ni makanga utuku ucio twathi nake muthuri wake akimwira ndarenda kunyona kuu na ngirwara utuku ucio ngitahika muno kiuga ndute na kuu nja ngihura anti yakwa muno ni undu wakwa muthenya uyu ngiginuka kuria ndirakimenwo ni wiciragia no wega hihi kwaranĩria na your mom nĩgetha mo solve dispute ĩyo na arie ciugo cia kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha ũhote gũtherema no nyende no ndirĩ na courage hihi ya kũmũria ciũria ta icio tondũ mũthenya ũngĩ ndĩramũhũrĩire ndĩramũria baba witũ nũ na ndĩranjĩrire ndĩgĩciragia hihi ndakĩmenya baba witũ rĩ maybe nĩ ngathi ndĩmuone hihi njigue ndĩ ndĩta ciana iria ingĩ menyage ndĩ na baba handũ na tondũ ithuĩ tũgĩciarĩtwo mũndũ na baba wao rĩ acio angĩ nĩ njũĩ baba wao na nĩ moĩ baba wao no nĩ itaramenyaga na angĩkĩrwo angĩgua ndĩ disappointed makĩria tondũ akĩnjĩra baba witũ arĩ borithi na nĩ agĩkuire ngĩigua ndĩ ngĩigua ũru mũno tondũ ndarĩ na mwĩhoko hihi no ndirendaga korwo na kĩndũ o tu ndĩmuone menye kũrĩ mũndũ hihi wanyendete na ndarĩ na opportunity hihi ya gũkĩndera o rĩu nĩwona nĩ agĩkua barũthi ndĩmũnyite kĩa hinya o ndĩ Nairobi ĩno no andũ tu na gũkũ barabara o rĩu tondũ ndiendire kwĩra cũcũ witũ tondũ ndamenyaga ndamwĩra ndamenyaga ũrĩa kũrĩa atĩ na ngĩkira nginya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũyũ ũguo koguo ngĩona ko hihi nĩ aheire opportunity ya kũmwĩta mamu toko rejection ĩno yothe ndĩngĩbuatĩte aingĩnjĩkaga maũndũ nĩ kuona hihi ta rĩu boyfriend yakwa ya mbere twendanire nake hihi ndonirie tondũ nĩ anjĩra nĩ anyendete na gũtirĩ mũndũ ũrĩa wanjĩra ũguo rĩ no na ngĩingĩra in the wrong relationship nĩ ũndũ wa the wrong maybe nĩ ũndũ wa ndwerĩtwo ũkiugwo nĩ wendetwo ũkĩkoratwo nĩ werwo ũkĩingĩra hau na ndionete mũndũ wa gũkĩnjĩra nĩ anyendete koguo nona to macio tũbarũthi ta rĩu nĩ nyendete kũina makĩria na rĩu juzi rĩ ti juzi tene mũno ndathiĩ ti tena we no ndĩathiĩte kwa Jackie B ndathiĩ kũu rĩ ngĩthi ndĩnjicochete ndarĩ na rwĩmbo na ndĩona ruo nginya ũmũthĩ ũyũ ngĩthiĩ ngĩmũinĩra anjĩrire nyume thiĩ ngarute wĩra wa mũgũnda kana wa nyũmba
biashara mashiaro onagekorwa ninie wayani kuri na moyo kiguni kyangwa kyone kagarire ya fudha maradana yera matere makoni na no mare mago tama wedi wagayo hinge na mode meke Nemega kana moru niwa mushora riri ya gai re mori ya wigite dukaina ure wigite ni mugambo wa koina ri eha tu no athire marima do you remember that story murewerete happiness ya tidanga hota koina dai na thauti ya uini ti moini atigana na uini ndu ngarine what a nice song tie garime rubu ndo ruthaka guku muno amen ndu rubu ndo rutwika signature tune ya guku tondo ona we be oyangai mama ndikana hali ya umete wadoro guo so jokerie gwamba jokerie guka itu gatho akoretwa ri wakirathimo ti mwaria muno no no wakirathimo ni wa musicio ri kaginya ne ko ira kirathimo to ikure fio fio ona koretwa na ni through the journey de nada na akidathi magana akihoyagira wakere jokerie mamwito ngatho ona no gwitikira tugitwikia rata na gwitikira kuohane tuohanire na twarane this journey together ngai wa moyo amurathime hari ari nyina wa mbugo we wakirathi munginyawe Eston Ita ngai wa moyo onawe akurathime makiria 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 mwina Paul Kenyare ngai wa moyo amurathime igicuki wikuria maju onawe urathimwo fio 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 ndiraririkana you are the first person wa jitikirie uinini wakwa no kindeithiriria hari wa ndeithiriria ngai wa moyo akurathime uri okuri uri miri wa maju onawe urathimwo uigu appreciated muno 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 kuma ngoroini yakwa damadios onawe ngai akurathime makiria ma mothe jokerie pastor witu ngatho pastor Dan ngai wa moyo na yakurathime tondu ni unyitiriire Ruth and Martin ona nyumo igwe muri appreciated makiria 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 na farothi wa thayu ni tondu ngai ni amuhuthirire nigetha ngai ngai akimuhuthira nigetha ndathimwo so ngai wa moyo amurathime nyuothe wangikodi na kugweta hau uigwe uigwe ushokerio ngatho na uri appreciated ndingihota kugweta marĩtwa ma andũ othe but I will say that may the Lord bless you ngai wa moyo amurathime mũndũ othe wanahe kĩndũ gĩake mũndũ othe wanahũrĩra kũni encourage ngai wa moyo amurathime makĩria ndĩmũkenu wow. Wow, wow, wow. Yes. Thank you so much.